Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani nĩ atogeretie kwamũrwo kwa minista mwamũre ministry-inĩ ya wonjoria Lee Kinyanjui, akiuga kwamũrwo gwake nĩ kuonanĩtie kaunti ya Nakuru ĩrĩ meciria-inĩ na ngoro-inĩ gatagatĩ ga President William Ruto, kuona kwa ihinda iraya makoretwo matirikĩtwo thirikari-inĩ. Awali wakati appointment ilikuwa inafanywa cabinet secretaries, ilikuwa tu mambo ya mulima. Na unajua sisi watu wa Nakuru na watu wa Rift Valley, mulima iko mbali sana na sisi. Recognize the president for appointing the second governor of Nakuru County and City, His Excellency Lee Kinyanjui, kuwa waziri katika maafisa waziri. Kuria oho augite President Ruto ena ndathimi cia Kenya kuona marenda kinyanĩria ciĩranĩro iria eranĩire hĩndĩ ya kampeini, ũndũ ũrĩa ũgũkũria bũrũri na gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya. We want you to succeed as a president of the Republic of Kenya, because when you succeed, the Republic of Kenya shall succeed. Jimo kuna nchi nyingine ya kwenda ama ni peke yake? Si ni peke yake? Rais akifaulu, nchi yetu inafanya nini? Na sisi wote tunafanya nini? Akigathĩrĩria imwe cia tabarĩra cia thirikari, Kuria nĩ ahũrĩire ndebe mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHIF, ũrĩa augĩte ũkĩte kwaũra Akenya icoki ritũ rĩa marĩhi ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma thibitarĩ, huku akĩũria Akenya gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia, kuona SHIF mũgarũ na NHIF, wona weyandĩkithia ĩraruta wĩra ndagĩka nini tu thutha ũcio. Taifa Care ama mnaita SHI na SHA, it is much better than NHIF. Kwa sababu ya kwamba hapo kwa NHIF wakati ulikuwa unapata hiyo bima ya afya ulikuwa unangoja miezi 3 kabla uanze kutibiwa. Sasa kwa katika Taifa Care ama katika SHI tunaenda kwamba una register leo na leo pia unakuwa admitted kwa hospitali na unaweza kutibiwa magonjwa yote including dialysis and all those other terminal illnesses. Ndoine ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui.